Na kĩgirĩrĩria gĩaku kũrĩma strawberry. Nĩ wagweta igũrũ rĩgiĩ maĩ na bata wa maĩ. Tatarĩria mũrĩmi wa ndare kana mũrĩmi ũngĩenda kũingĩrĩra ndare bata wa maĩ ũrĩmi-inĩ wa ndare. Maĩ mũgũnda-inĩ wa strawberry nĩ marĩ bata mũno. Kĩndũ kĩa mbere, mũmera wa strawberry maĩ nĩguo ũhũthagĩra maingĩ mũno, especially hĩndĩ ĩrĩa matunda mambĩrĩria gũciara. Matunda macio matunguhagio nĩ maĩ. O ũrĩa rĩranyua maĩ wega, noguo makoragwo me matungu, na ũrĩa matunda ma strawberry ĩrĩ ndungu rĩ, noguo ĩrĩ nje, noguo ĩrakinyia quality ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna maĩ mũgũnda-inĩ, no ũhote kũhe maita 3 per week. O gĩtina gĩkahũthĩra ta 30 mils, millimeters o ihe rĩa maĩ, ũgatigĩra hau. Nĩ twaingĩra rĩu kũhanda-inĩ, na no nyende kũmenya mũtaratara wa kũhanda ndare. Kwĩ mũndũ ũtamenyaga ndare ĩhandagwo kĩ, ndaramenya kana nĩ ka mũmera gaka gũthiĩ akonyerwo handũ, kana nĩ rũrĩo, kana nĩ cutting, kana nyamũ iria irengagwo. Ndare twambagĩrĩria ha kũhanda na nĩkĩ tũhandaga hihi? Mũhandĩre wa strawberry, kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo na mbegũ cia strawberry. Mbegũ cia strawberry nĩ ũkoragwo na seedling, no ũkorwo na seedling ũite tuta-inĩ cimere transplant. No ũkorwo wĩna split. Split nĩ mĩngũrwa. Thĩinĩ wa mũmera ũrĩa nĩ ũkũraga mĩngũrwa, no ũkorwo wĩna mĩũngũrwa ĩyo ũrũkie kũu mĩũngũrwa ĩyo ũhande. Nĩ hakoragwo na ingĩ ciĩtagwo runners, ciumaga thĩinĩ wa strawberry, na nĩ cio cikoragwo irĩ njega mũno cia kũhanda strawberry. Rĩu wakorwo wĩna indo icio, ũingĩre mũgũnda waku. Mũgũnda waku no nginya ũũharĩrie, na strawberry tũthondekaga beds hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria kũhanda strawberry. Wathondeka bed, bed ĩyo hena njĩra igĩrĩ, no wĩke, no ũigĩrĩre mulching paper, no ũigĩrĩre mulching paper kana wĩharĩrie kwara nyeki thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Rĩu angĩkorwo ndũkũigĩrĩra mulching paper, tũingĩre gĩthimi-inĩ kĩa ũrĩa ũbatiĩ kũiga kũbanga matunda maku mũgũnda. Mũmera kuma mũmera nginya ũrĩa ũngĩ nĩ 12 inches square, na ũthondeke bed ĩkũiganĩra mĩmera 3 ĩtiganĩte buti 1 kwa 1 kwa 1 square, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũmera ũcio wambĩrĩria kũneneha wĩna space ya gũciara ũkĩgũithagia, tondũ strawberry nĩ ũkĩũĩ wega ndĩgĩthiaga na igũrũ mũno no ta mboco. Nĩ wagweta igũrũ rĩgiĩ mulching, na Gĩkũyũ kĩega njiguaga makiuga ũhoro wa kwarĩra, na kaingĩ tũroywo kwarĩra mahuti. Rĩu nĩ watuonia igũrũ rĩgiĩ kwarĩra iratathi rĩrĩ rĩa nylon. Bata wa kwarĩra nĩkĩ, kana bata wa mulching nĩkĩ mũgũnda-inĩ wa ndare? Haya, kĩrĩa gĩtũmaga twarĩre twĩke mulching, kĩndũ kĩa mbere, advantage ya iratathi nĩ ĩmwe, kũ reduce ria. Mĩrĩmĩre ya ũrĩa ria rĩkũraga thĩinĩ wa mũgũnda, ria nĩ rĩnyihaga, gũtigũtinda gũkĩrĩmwo mũno kũndũ kũrĩkũ. Haya, matunda maya hĩndĩ ĩrĩa marĩcoka makũre mambate, kũgwa matirĩgwa tĩri-inĩ, marĩgwaga thĩinĩ wake hau karatathi-inĩ karĩkũ, karatathi-inĩ kau. Koguo rĩ, itunda rĩu hĩndĩ ciothe rĩ, rĩkoragwo rĩrĩ itheru, gũtirĩ hĩndĩ ũkaruta matunda mena gĩko kũndũ kũrĩkũ. Nĩ tũke ĩno ĩngĩ ya grass mulching, ĩyo nayo no ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ maĩ marĩa me mũgũnda ũcio matira evaporate, nĩ ĩra reduce kũ evaporate kwa maĩ marĩa mekĩrirwo mũgũnda ũcio. Okorwo nĩ matunda ta macio, no ĩragĩthiĩ ĩkagirĩrĩria matunda kũgĩa na kĩ, na gĩko. Ria rĩrĩa bado rĩgakorwo rĩtiramera na rĩti ya igũrũ. Kũringana nawe, bata wa thumu nĩ ũrĩkũ mũgũnda-inĩ? Na ũbatiĩ gwĩkĩrwo strawberry-inĩ thutha wa ihinda rĩigana atĩa hihi? Na nĩ thumu ũrĩkũ mwagĩrĩru mũno? Thumu nĩ strawberry nĩ preferga mũno gathumu kahĩu, especially ta thumu wa mbũri, nĩ ũteithagĩrĩria mũno strawberry kũmĩruta harĩa wana-inĩ, kũmĩtwara nginya ĩkinye level ya gũciara. Kumagia hau rĩ, tondũ strawberry ti kĩndũ ũraruta mũgũnda na ihenya, nĩ ngwĩrire wega ta rĩu ĩno yakwa kũmĩhanda haha ndĩrabatara gũkorwo ngĩmĩtungata for 3 good years. Nĩ ũgathiĩ after 3 months ũkongerera gathumu thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ, na gathumu ka mbũri nĩ gakoragwo ge kega mũno tondũ nayo nĩ yendete ihenya ihenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩraikara ĩtagũciara. Koguo nĩ ĩrenda kĩndũ ĩrarĩa na ihenya. Nĩ ũkũgwetete igũrũ rĩgiĩ ndare na mũikarĩre wayo mũgũnda, no nyonde ũcokerere mwĩroreri ũmũtarĩrie ndare ĩno ndahanda rĩ ngũmĩrĩra ihinda rĩigana atĩa, tondũ kaingĩ arĩmi matiendaga kĩndũ makũhanda ũmũthĩ na rũciũ magakwenya makahanda rĩngĩ. Ndare yakwa ngũmĩrĩra kana ĩkũhũnia ihinda rĩigana atĩa hihi? Watua nĩ kuuga nĩ kũrĩma strawberry, wambĩrĩrie kũhanda strawberry, ũbatiĩ kũhanda strawberry ĩnine mĩeri 3 ũkĩmĩtungataga. Strawberry hĩndĩ ĩrĩa wamĩhanda immediately ĩkĩnina mweri ũmwe nĩ ĩkoragwo yambĩrĩirie kũruta mahũa, first flowers, na mahũa macio nĩ matunda, no mahũa macio nĩ kũruta tũrutaga tondũ nginya mũmera guo wiki ndũrĩ ũrekinyĩra thĩ, no nginya mũmera wambe wĩkinyĩre thĩ nĩgetha kũgĩe kĩ ũhote gwĩkĩra matunda mega. Rĩu wona waruta mahũa macio ona nĩ magũka ona mangĩ ona mweri ũcio wa kerĩ ũrũmĩrĩire, ona mũkũrũ no kũhoteke mothe wĩke atĩa, ũkameheria. Maya magũka rĩu after 2 months macio nĩmo ũrekagĩrĩria rĩu ta ihũa rĩa mbeca, tondũ strawberry nĩ ta kabengi kanini mũndũ akoragwo aigĩire mũgũ. Management practices kana maũndũ marĩa mekagwo o mũthenya, kana nĩ gũceha, kana nĩ kũrĩmĩra, kana nĩ kĩ, nĩ marĩkũ ũngiuga mahanĩkagĩra ndare-inĩ mũthenya thutha wa ĩrĩa ĩngĩ hihi? Nĩkĩ gĩtũmaga ũrehe aruti a wĩra mũgũnda gwaku o mũthenya? Strawberry nĩ ĩrĩ wĩra wayo, o ũguo ũrona ĩ thaka noguo nayo ĩrutagĩrwo wĩra, tondũ strawberry no nginya ĩikare ĩkĩprunagwo, strawberry no nginya ĩikare ĩkĩrutagwo thuna iria ngũrũ ciothe, gũkĩrĩmagwo hĩndĩ ciothe nĩgetha nginya matunda marĩa marauma, tondũ mũgũnda ũcio ũmenye okorwo nĩ harvesting tuge nĩ twice per week, kwĩna thikũ 2 harĩ wiki, mũgũnda ũcio ũrabatara gũkorwo ever clean. Mũgũnda ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũkaga andũ a wĩra, koguo no nginya ũikare wĩbangĩte atĩ waingĩra kawĩra-inĩ ga strawberry na ko wakaruta wega rĩ to gagũgĩkũrĩha. Thengiũ mũno Bwana John nĩ gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ndare. Na mwĩrori wa Kameme TV tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, tũrĩ o ũrĩmi-inĩ wa ndare na John haha nĩ atuĩkire mũtonyi witũ o biũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa ndare. Nĩ twathoma maingĩ megiĩ ũhandi na mĩrĩmĩre ya ndare ĩno. Nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũgĩũka gũgũthomithia maingĩ megiĩ ũgethi na thoko na harĩa ciringi ya ndare ĩkoragwo. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kameme! Kameme! Kayo kamwe na Kameme TV. Turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre mataha ma njogu, Kamoko akwĩhũrĩre mataha ma minji, Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre mataha ma njahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 826 star 80 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ twacokereria na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi. Ũmũthĩ tũrarĩma ndare kana strawberry na nĩ twacoka nĩgetha tũkuonie megiĩ umithio na faida ya itunda rĩrĩ. Na bwana John, kĩũria kĩa mbere ingĩkũria kũringana nawe, ũrĩmi wa ndare nĩ ũtigagia? Kũringana na niĩ no njuge ũrĩmi wa ndare nĩ ũtigagia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩma strawberry ciaku, nĩ njuge niĩ hakwa nyonaga tarĩ gatuka wahingũra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩma strawberry ciaku ciakinyĩrĩra nĩ gũciara, strawberry icio nĩ ũrĩhotaga kũgetha maita merĩ harĩ kiumia. Koguo ũkĩnina mweri-rĩ, nĩ ũgethete strawberry icio maita 8. Rĩu ũngĩkorwo ũkĩhandĩte tũ strawberry kiwango kĩegega, ũkĩrĩ ona tũpaneti twega tũgũkũhe kanyamũ. Nĩ pallets cigana ũhotaga gũtua? Ndiũĩ kana ũtuaga o mũthenya kana nĩ ũrũgagĩria, no rĩrĩa watua gũtua ndare rĩ, ũtuaga pallets ta cigana hihi? Kĩrĩa twĩkaga, strawberry ndĩtuagwo o mũthenya, tondũ nĩ mũno twendaga gũ time nĩgetha ĩrue wega, tondũ customer ciendaga kĩndũ kĩega, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩruĩte rĩ, nĩrĩo ĩna cama wega. Koguo ũngĩhota kũmĩtaimithia watua mũthenya ta wa Monday, ũkamĩeterera thikũ 2, ũgatua Thursday, ĩyo strawberry nĩ ũkũhota gũkorwo ta rĩu ici ciakwa harĩ igetha rĩmwe nĩ ngoragwo ngĩtua ta 120 to 160 per harvest. O kĩndũ nĩ kĩrĩ mũtuĩre. Twathiĩ macani tũiguaga merĩ na mũrori, kahũa njiguaga ndũkahũrũre, ũtue wega ũbacĩrĩire. Ĩ tuoka harĩ ndare, ndare nĩ irĩ mũtuĩre wacio hihi? Strawberry nĩ ĩrĩ mũtuĩre, na mũtuĩre wayo strawberry kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ kĩrabatara kũmenyererwo mũno. Handling nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩkoragwo kĩna bata mũno harĩ strawberry, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagetha strawberry ũguo ũkĩmĩkĩraga container-inĩ ĩrĩa itarĩ njagĩrĩru, kĩndũ kĩa mbere okorwo nĩ ngothi ya strawberry nĩ hũthũ, koguo hatiendagwo handũ ĩrahihinyana. Okorwo nĩ container cia gũtua strawberry, twendaga tũgetha tũ container tũnini, kanyamũ gatarakua strawberry nyingĩ, wona kaihũra ũkonoreria harĩa ũitagĩrĩra thĩinĩ wa pack house. Na thĩinĩ wa pack house metha yaku ũmenye hĩndĩ ĩyo ũkĩte ũkamĩthondeka nĩ ĩkoragwo yarĩirwo nginya mũrĩngĩti, either cotton sheet, nĩgetha ũkorwo strawberry ĩkumĩte kũrĩa mũgũnda ĩna kaũigũ kaira ũkinyĩrĩte kũmĩkĩra panet ĩgakorwo yaniara wega. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ kũmenyerera strawberry. Wona wamĩhandũ ũru harĩa mũgũnda, ũkiuga ũkinye kũrĩa thoko-inĩ, ũrĩkoraga challenges, strawberry yaku nĩ ĩthũkire, irema ũtaramenya kũrĩa ciumire strawberry-inĩ yaku, na strawberry ĩrakĩbatara yoneke kĩndũ kĩega. No maũndũ maya, mathĩna maya mothe rĩ, maumire o harĩa igethero-inĩ, tondũ mũtinagetha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twarĩkia kũgetha ta ũmũthĩ ũyũ, gũkuoya ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ningĩ mũgũnda ũyũ matunda marĩa marĩ kuo methĩ merue rĩngĩ? Ripening process yoyaga ihinda rĩigana atĩa? Mwĩruĩre wa strawberry hĩndĩ ĩrĩa strawberry yambĩrĩria gũciara, strawberry yaruta ihũa mũthenya ũrĩa yacomora ihũa harĩa gĩtina-inĩ kĩayo, ihũa rĩu riumaga mũgũnda rĩrĩ itunda thutha wa kuma thikũ 25 nginya 30. Strawberry hĩndĩ ĩrĩa yakũra harĩa ndĩcomokaga ĩrĩ ĩmwe, stalk yacomoka, ihũa rĩacomoka rĩmwe ũmũthĩ, rĩngĩ rũciũ. Koguo rĩrĩa ndaingĩra mũgũnda ndambĩrĩria kũgetha matunda, nĩ ngũka ngatua matunda marĩa mothe marutire mahũa mũthenya ũrĩkũ, hĩndĩ ĩyo ngeterera ningĩ rũciũ noke, maya mangĩ marokaga namo nĩ meruire. Koguo ũmenye wathondeka mũgũnda waku, gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda waku ũkaga mahũa, na gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda waku ũkaga matunda. Thoko ya ndare ĩrĩkũ? Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria mũrĩmi wothe akũria. Ũngĩmwĩra arĩme kĩna, agũkũria ngacoka nyendie kũ? Koguo kũringana nawe rĩ, thoko ya ndare ĩha? Thoko ya strawberry ũmũthĩ ũyũ ta bũrũri ũyũ witũ ĩihũrĩte gũkũ, tondũ strawberry thĩinĩ wa bũrũri ta wa Kenya ndĩiganaga. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe mũrĩmi abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩ strawberry thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩiganaga, na gũtirĩ mũthenya gũtakoragwo gũkĩhũthĩrwo strawberry. Koguo mũndũ ndagetigĩre kũhanda strawberry atĩ agĩciria ũhoro ndahanda rĩ ngacoka kũmĩendia ho kũmĩendia kũ, na hau nĩho arĩmi aingĩ makoretwo makĩremerwo nĩ wĩra tondũ matiĩkaga atĩa, matithingatagia ndahanda rĩ ngathiĩ kũmĩendia nako. Na kau gathĩna rĩ no ta kangĩ gũgũtarĩirie mbere mbere ũrĩmĩte strawberry rĩ wambe ũrie ciũria. Niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya specific nĩ a magũraga, nĩ supermarket ĩ, nĩ andũ kawaida ĩ, na hihi andũ nĩ metĩkĩrire kũrĩa ndare kana no marauga nĩ itunda rĩa gĩtonga? Nĩ tuge kũringana na mahinda marĩa tũrĩ nĩ tũthiĩte tũkĩambatagĩra ikĩro tene tene mũno, na ti tene mũno andũ aingĩ marakoretwo metĩkĩtie strawberry ĩrĩmagwo nĩ itonga na ĩrĩagwo nĩ itonga. Koguo mwena wĩgiĩ thoko hau ningĩ ũndũ nĩ ũkĩte ũkabumbũka, andũ othe makamenya gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra kĩ strawberry, tondũ kũratuĩka strawberry nĩ ĩrĩ goro. Strawberry ndĩrĩ goro, nĩ gwĩtigĩra matunda maya tondũ wathiĩ wamakora supermarket ũgeciragia strawberry yendagio supermarket. Strawberry nĩ twendagia supermarket icio, nĩ twaragwo thoko, nginya wathiĩ thoko cia mĩarĩro nĩ ũgũkora kwĩna strawberry matuka. Strawberry nocio cirathondeka nginya yogurt ici tũranyua gũkũ, nocio irathondeka nginya thwiti. Koguo thoko ya strawberry, strawberry yaingĩra haha nĩ kuma haha ĩthiĩ karĩo mũrĩmo yumĩte o gũkũ Kenya. Koguo thoko ya strawberry nĩ njariĩ kila mahali na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra strawberry. Namo mathogora macio rĩ ũmũthĩ mahana atĩa? Hihi ndiũĩ kana wendagia na punnets kana wendagia na kiro. Thogora wa punnets kana thogora wa o kiro rĩ ũhana atĩa ũmũthĩ ũyũ thoko-inĩ? Nĩ gũkoragwo na rate ya thogora wa strawberry, mũno mũno strawberry from the farm ĩrĩnjagĩra 300 to 400 shillings per kilo. Rĩu ũngĩrora tũngĩcoka tũmĩkĩre punnet hau nĩ ũrona nĩ ĩroka 80 shillings to 100 shillings per punnet. Yeah, grade 1. Rĩrĩa wagweta grade, niĩ no nyende kũmenya grade ĩno rĩ ĩkagwo atĩa? Grading tũmĩkaga kũringana na size ya itunda. Kwĩ matunda marĩa matungu, macio tũmapakaga me grade 1. Kwĩ matunda mangĩ maceke tũmapakaga me grade 2. Kwĩ matunda o mangĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio mokire me rĩngĩ nĩ mahihinye kaũndũ, nĩ mahutie kaũndũ, nĩ kanyoni, macio mothe tũtiteaga, macio no nĩ grade 2, nayo ĩyo tũmĩtaga canning, namo no marĩ thoko yamo. Nĩ kũrĩ kĩndũ tũiguaga na gĩthũngũ gĩgĩrwo kana gĩgĩtwo value addition, nĩ kuongerera ikĩro. Nĩ potential ĩrĩkũ kana nĩ ũhoti ũrĩkũ wongereri wa ikĩro harĩ ndare ũkuĩte? Rĩrĩa tũngĩongerera ndare citũ ikĩro rĩ, nĩ umithio ũrĩkũ mũrĩmi agũtigwo naguo na mũndũ wothe ũrĩmaga ndare? Kenya tũtirĩ tũretĩkĩra wega kũhingũra thoko ĩyo ya strawberry, onakorwo nĩ kũrĩ nao na andũ mekuo mahotete. Ta rĩu nĩ harĩ gĩkundi fulani handũ njũĩ kĩgũrĩte macini ya kũ dry strawberries, na nĩ marahota kũ dry strawberry ĩrĩkũ, strawberry icio, na magacoka magacitwara export mpaka Qatar. Haya, nĩ kũrĩ strawberry jam, o nayo no ĩthondekagwo kuma kũrĩ strawberry ĩrĩa ndĩreciria ona niĩ gũkorwo ngĩenda kwambĩrĩria as soon as possible, nĩgetha tũhote kuona wĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũ encourage arĩmi moke tũrute wĩra hamwe. Naguo ũhoti ũrĩa wĩho wa kũhũra mũrĩmi njeki thoko-inĩ cia na nja ũhana atĩa? Korwo twahota kwendia ndare citũ nja ya bũrũri rĩ, ũrona ta mũrĩmi agũtigwo? Gwakinyĩrĩra nĩ thoko ya na nja, matunda kũrĩa mendagwo marĩ maingĩ. Koguo mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa arĩmi manyitĩte ũkarĩma matunda wega, ũgakorwo nĩ ũrahota kũruta ta kilos ciaku 200, na ũngĩ harĩa ena 200, na ũngĩ 200, tani ĩmwe ya strawberry ĩkaigana, ĩyo nĩ njigano ya gũtwara export. Na twakinyĩrĩra nĩ gũthiĩ export rĩ, nginya thogora ũrĩa wa matu wa strawberry ĩrĩa itũ rĩ, no nginya ũkorwo ũkĩambata igũrũ. Ndare na mũigĩre wacio ũhana atĩa? Hihi ndare nĩ kĩndũ gĩkũhahũra atĩ nĩ ndagetha no kĩnjũre? Kũringana nawe mũigĩre wa ndare nĩ ũrĩkũ na ũhana atĩa? Strawberry ĩno Ngwĩrire wega mũno mũmera ũyũ wao na waũhanda ũkũũhũthĩra for 3 good years. Mũmera ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũkambĩrĩria gũciara ona kũngĩ happen kaũndũ gũtuĩke nĩ kũraurire, nĩ kwaurire Saturday, koguo matunda marĩa me mũgũnda Monday mangĩka harvest Monday matigathiĩ thoko, nĩ gũtuo matuagwo mothe makaigwo kando, tũgeterera marĩa mangĩ tondũ gũgĩkinya Wednesday kũihũrĩte kĩ? Kũihũrĩte matunda mũgũnda. Koguo wĩ ta mũrĩmi mũgĩ rĩ, maũndũ macio mothe rĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmona, nĩ ũramona na maitho ũrĩa kũrahuanire, na nĩ ũramenya wona tweheria maya rĩ, rũciũ rĩ nĩ gũgakorwo gwĩ kwe, nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. John no uge ndare nĩ kũrĩ maũndũ cigũteithĩtie gũkinyanĩria. Ũrĩa ingiuga ũhoro wa strawberry kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambanĩrĩirie nayo, niĩ strawberry nĩyo ĩheaga kila kitu, gũtirĩ handũ hangĩ ingiuga kĩndũ kĩngĩ kiumĩte handũ hangĩ kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo tiga strawberry, strawberry-inĩ. Na niĩ wendo wakwa nĩ ũrĩa ingĩhota gũthiĩ mũno makĩria ngorwo ndĩ na nyingĩ, onakorwo nĩ matunda thoko ta icio cia export ngahotaga gwĩtwara itarabatara, onakorwo rĩu nĩ ngwenda arĩmi mokaga tũkanyitanĩra hamwe nĩgetha okorwo nĩ mũrigo ta ũcio rĩ ũkahotha na thoko ĩkuo. Kĩndũ gĩtagwo gũthomithia arĩmi kana training, niĩ no nyende kũmenya kana nĩ ũkoragwo ũgĩthomithia arĩmi na wĩkagĩra ũguo kũ? Ĩno nĩ project ya gũ train community, na tũtrainaga arĩmi moke tũkamathomithia kũrĩma strawberry kuma kĩambĩrĩria, tũkakũruta kuma harĩa mbegũ-inĩ nginya thoko. Na training tũmĩkaga kwa ihinda rĩa mĩeri 6 o harĩ mũrĩmi. Tũgoka tũgagũ train, training ĩrĩa tũkoragwo na lessons 12 thĩinĩ wa mĩeri 6, mũndũ agoka eharĩirie na gũkorwo akĩkorwo na seedlings ciake, na nĩ tũthondekaga vertical garden na training fee ya 5000. Gũtirĩ ũrĩmi ũtarĩ moritũ maguo, ona ũyũ waku nĩ njũĩ no ũrĩ moritũ. Nĩ ta marĩkũ hihi ũngiuga nĩ makoragwo marĩ moritũ manene rĩrĩa ũraruta ũrĩmi waku wa ndare? Thĩinĩ wa ũrĩmi wa strawberry moritũ nĩmo maingĩ mũno, tondũ ũngĩamba kũnina, kũngĩremwo nĩ kũnina na moritũ ma ũrĩmi wa strawberry gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, tondũ strawberry ĩroragwo ta iria, no nginya mũmera ũyũ ũũrore hĩndĩ ciothe, tondũ o ũguo ũraigua wĩ mwega noguo ũrĩ thũ nyingĩ, noguo ũrĩ thũ nyingĩ. Mũgũnda ũcio ũngĩaga kũrorwo o rũcinĩ o mũthenya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkauma. Ta rĩu for example ũngĩrora rĩu gũkũ gwakwa nĩ ũrona kwĩna andũ me wĩra, andũ aya matindaga gũkũ tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũraheo maĩ, koguo menyeria nĩ rĩramera. Kũngĩaga andũ aya gũkũ gũtingĩikara, ũgĩũka gũkũ kĩnina kiumia kĩmwe rĩ nĩ gũtuĩkire gĩthaka, na ti gĩthaka tũrenda, tũrenda kĩ? Tũrenda strawberry. Tũtambi na mĩrimũ nĩ ikoragwo irĩ thĩna harĩ we, no ũhotaga atĩa kũhũrana nacio? Tũtambi nĩ gũkoragwo na mĩhĩrĩga mĩingĩ, ta rĩu gũkũ nĩ gũkoragwo na ndinoho nyingĩ mũno, na rĩu kĩndũ kĩa mbere ndinoho ta icio tũcikontrolaga na gĩtũngũrũ. Nĩ ũrona gĩtũngũrũ ta gĩkĩhandĩtwo gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa wona wahanda gĩtũngũrũ thĩinĩ mũgũnda wa strawberry, ndinoho itiendete kũigua mũnungo ũcio wa gĩtũngũrũ, koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa karũhuho kũgĩe kamũnungo kanini kũu ndinoho igeka atĩa? Ta rĩu ũngĩthiũrũrũka gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩona ndinoho na nĩ gwacio. Ĩ nacio nyoni rĩ, ũhotaga atĩa kũhũrana na nyoni? Ũhotaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ nyoni citinatuĩka thĩna harĩ we? Gũkũ gũtirĩ nyoni nyingĩ, no no ũgĩthiĩ mũgũnda ũkore wĩna nyoni. Nĩ gũthondeka mũndũ athondeka net. Bird net nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega, ũgakĩra mũgũnda waku, tondũ nacio nyoni harĩa ciamenya hau nĩho matunda marĩ, hau nĩho cirĩrokaga hĩndĩ ciothe, gũtirĩ kĩndũ ũkaruta kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũu. Rĩu ũgeke ũkagũra bird net, ũgekĩra shade mũgũnda waku ũndũ mũtakũgiana na nyoni. Thengiũ mũno John nĩ gũtuĩka mwarimũ witũ na mũtonyi igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa ndare. Na rĩu mwĩroreri wa Kameme TV tabarĩra ĩno nĩ amenya maingĩ megiĩ ndare, ũrĩmi wacio na umithio wacio. Na wa Kameme TV kayũ ka mũrĩmi ngwĩhoka to gũthikĩrĩria, nĩ gũthikĩrĩria na kũrika mũgũnda ũmenye kũrĩma, na nĩ wamenya na gwĩkĩra ciringi mũhuko, na gũtirĩ ũthũire kũmĩkĩra mũhuko o ta John ũrĩa ekĩrĩtwo nĩ itunda rĩrĩ rĩa ndare. O nginyagia kiumia kĩngĩ tũgĩũka gũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi o ũngĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi gũkũ gwa Kameme TV, na haha nĩ kũrĩma. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Our future light on the African sky. We in all the kingdoms fall, by your right.